Makĩaria thutha wa gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Olkalau, atumia aya arĩa makĩria makoretwo makĩruta mawĩra matiganĩte rungu rwa thirikari cia matũra maugĩte bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na thayũ. Hamwe na ũguo, atumia aya maugĩte mena mwĩhoko atongoria arĩa mekũiyũkia wathani kuma thirikari nene nginya cia matũra nĩ mekũrora kĩhoto kĩa mũtumia kĩrĩa maugĩte gĩthiĩte na mbere na gũthinĩkanio. Tondũ nĩ tũramenya mũtumia arĩ ũtongoria-inĩ ndangĩriganĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Tondũ atumia a Nyandarũa nĩ tũgeretie gũkorwo tũkĩrũgamia no tũgakorwo tũtarĩ na mahinya marĩa magĩrĩire. Njuge atĩrĩrĩ, atĩ rita rĩrĩ rĩ, atumia a Nyandarũa rĩ, nĩ tũkũhona nĩ tondũ wa thirikari ĩno. Mũndũ ndagoke atwĩre ũhoro ũngĩ, ithuĩ tũkwenda ũhoro wa Azimio. Nĩ twamwĩhoya inyuĩ aikari a Nyandarũa tũthure Azimio, tũitĩrĩre kura citũ kĩondo-inĩ kĩa Azimio nĩgetha atumia gũkũ Nyandarũa tũtige tũtige kũhinyĩrĩrio, nĩ tũhinyĩrĩirio mũno. Rĩtana o ta rĩrĩ rĩa kũhĩmbĩria thayũ nĩ rĩikĩtio nĩ atongoria ngũrani, ũrĩa warĩ minista wa maĩ Sicily Kariũki akĩũria andũ ethĩ gũtigĩrĩra matinahũthĩrwo ũru nĩ ateti mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano. Ũmũthĩ nĩ ndakena kwaranĩria na atongoria gũkũ Tumaini nĩ twagĩa karĩko atĩ kura ciothe cia president tũkerekeria kwĩ baba na mother ũguo nĩ twaiguithania. Kariũki arĩtie ũũ thutha wa gũtiriha kambĩini cia kũhũrĩra marebe ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mwena wa Tumaini. Wa kerĩ nĩ twaiguithania atĩ baba nake e Nairobi mena matha matingĩhota kũruta wĩra no hinya gũkũ matũra-inĩ ũguo nĩ mekũheo jeshi yao gũkũ matũra-inĩ eh, andũ arĩa marũgamĩte kana atongoria arĩa marahoya iturwa na gĩtĩ na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩ kĩama kĩa rũrĩrĩ. Mwena-inĩ wake Sami Kamau Ngotho ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Olkalau nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩa thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.